Amukira ngeithi miaraho ya umuthi ari tariki 12 mweri wa gatandatu mwaka wa 2023 ni wega muno makiria ne guthie na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV. Ino ni tafarira ya Ndurumeni Matuura-ini na nitugukorwo tukihungura matura matiganite, icigo itiganite, county itiganite gutigirira nitwakumenyithia maria mothe marathie na mbere kuhanika. Ritwa riakwa ni Mumbi wa Shege na tukiambiriria kamiti ya mwanya bunge-ini ya Senate iria ithukirwo wira wa guthuthuria ciiko cia ica ikuhi cia ikuo cia Shakahola kaunti-ini ya Kilifi ni ithiite na mbere na guthikiriria mawoni ma ikundi tiganite cia kidini niguo kumenya uria ciiko ta ici ingirigiririo. Imwe cia ikundi iria cikinyitio muthe ni kadri ya githiramu ya SUPKEM undu umwe na kadri ya kibururi ya dini ya kihindi. Reke tuthikiririe maria marathie na mbere. It is important for this committee to appreciate the fact that we have a growing population of Muslims who are trained outside this country. We are Muslims, so many of them who have gone to Al-Azhar University, who have gone to Medina University, who have gone to Sudan University, University of Africa, and other countries, including Libya and Pakistan. It's a large number of them. But what happens when they come back? Their certificates are not recognized in this country. Somebody can come with a PhD, master's, whatever paper they have, but they cannot fit into the Kenyan system. And I think it is important that we move away from this tradition of making English and Swahili as the form, as a way of actually deciding who a scholar is. I should be a scholar whenever I speak my mother tongue. And if I qualify to be that scholar, I should be seen as one. Not because I don't speak English and I don't speak Swahili, then now I'm being pushed at that. That is the problem that we have. So many of our scholars are trained in Arabic. They are Arabic trained. But you'll find that some of them are lawyers, they have done Sharia, they have done education, they have done Hadith, but they don't fit into our system. So we need to think about, and that will only be legislation, because these people have a place and a role to do in our education system. I know sometimes I had a good friend of mine in Kenyatta University who was teaching then, and he was not a Muslim, but he was teaching Islam in the university. And many other. I also know my son was actually being taught by IRE, by a Christian lady who is not a Muslim. She's a Christian, but she has studied IRE as a subject. Okay, so what about these people who speak Arabic? They should be given that opportunity because that is their area of specialization. And that needs to be, in my view, like whatever Madam Deputy Chair have just mentioned, this is a matter of legislation. It requires some legislation to really accommodate these people who have certificates or degrees, whatever, who and qualify to have a role in our education system, than just leaving them at the periphery, and they may actually turn to be weapons. They can be weaponized and used by people because of the frustrations they go through. So I think it is important that that is also taken into account for the purposes of giving them an opportunity as well. And finally, Chair, allow me on behalf of the team and on behalf of the Supreme Council of Kenya Muslims to thank you most sincerely for this opportunity, the time that we have gotten in this place, the discussion and the questions that have been raised. We are very happy, and this shows that you are actually looking for something. In my native place where I come from, I don't want to say it in my language, but I'll just try to explain it. We say the one who is looking for the truth is not equal to the one who is trying to conceal the truth. Meaning you can actually be able to get more than what we have, because you'll be able to read between the lines what we are saying and maybe what we are not saying, and you can also have an opportunity of comparing what we have said and what others have said, and by the end of it we expect to get the best out of this committee. So our country could actually be a safer place where when you are introduced as a religious leader, people should be safe and happy that you are around.
We don't want that in future when a religious state is introduced, people become a little bit uneasy and almost trying to find ways of how to escape from that particular venue, because the next thing that will happen, you'll be fasting to death. We don't want that to happen in our country as we watch. Thank you very much. Thank you, Chair. The Vice Chair wanted to say something, and then I'll close. Thank you, Chair. I have only one concern, whereby the way we're moving and the world, the way it's going, we need to do things right to prevent any circumstances in future. I would really urge you. Na eyo ni riboti tugukorwo tukirumirira muthenya wa umuthi, koguo ni tugukorwo tugikumenyithia maria mothe mekwiyumiria thiini wa cikaro cia Senate. Tugithie na mbere tuthie kaunti-ini ya Murang'a. Mbeũ njĩthĩ makĩria ma 40 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kameme kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ magunĩkĩte na mathomo ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu kũhĩtũkĩra mũbango wa Ajira Digital. Mathomo maya matanyĩte gũteithĩrĩria ayuthi aya harĩ mawĩra kũhĩtũkĩra technology na kũhota kwĩyonera ũboco wao wa o mũthenya. Mwandĩki witũ Alfred Maina nĩwe ũrarumanĩrĩra na riboti ĩyo. Reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ atũmenyithie ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio. Alfred, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Na njuge muhera ni undu wa thina ucio wa kimitambo ni tugukorwo tukigeria kunyita mundu gwitwo Alfred akorwo agitumenyithia uhoro wigie mubango ucio wa mbeũ njĩthĩ makiria ma 40 gicigo-ini kia ũmbunge kia Kameme kaunti-ini ya Murang'a uria makoretwo makigunika na mathomo ma ũkinyanĩria wa kĩrĩu kuhitukira mubango wa Ajira Digital, na mathomo maya matanyite guteithĩrĩria ayuthi aya harĩ mawĩra kuhitukira technology. Reke tunyitanĩre na Alfred kwa ihinda rĩrĩ. Alfred, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Sawa. Alfred, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thank you muno, mukena wega kuma kaunti-ini ya Murang'a ndi mwena wa Kameme kuria nyitĩire moro handũ-inĩ ha Wambui wa Mwangi ũrĩa wambĩte gũthukoro hanini kama o kanini ga kĩwĩra. Na gũkũ ũguo keke na mbere nĩ atĩ kwĩna tabarĩra ĩrathiĩ na mbere ya gũthomithia mbeũ njĩthĩ maũndũ ma ũkinyanĩria maũndũ ma kĩrĩu. Na tũrona nĩ atĩ o mũndũ haha ai mĩhang'o-inĩ yake kũgeria gũthoma maũndũ marĩa mangĩmũteithia harĩ kompiuta na maũndũ ma technology. Marathiĩ na mbere atĩ arutwo aya nĩ maraheo mathomo macio marĩa mekwagwo makimateithĩrĩria kũhota kũruta mawĩra matiganĩte. O ũndũ ũmwe tũkĩona bũrũri ũrathiĩ na mbere na kwamũkĩra maũndũ ma nenda cia ũkinyanĩria cia kĩrĩu. Tũigue hihi kuma kũrĩ mwarimũ wao nĩ maũndũ marĩkũ magũkorwo magĩbundithio na nĩ maũndũ marĩkũ magũkorwo makĩrora harĩ gũthomithia arutwo aya mwena ũyũ. Karibu haha gwa Kameme TV ũrĩ ĩmwe kwa ĩmwe twĩrĩtwo rĩaku na mathomo maya mekũmateithia atĩ mbeũ njĩthĩ na hihi nĩ aigana. Nĩ wega marĩtwa njĩtagwo Stanley Mwangi na nĩ niĩ youth officer gũkũ Kameme. No mũthĩ twĩna gĩkeno tũkĩambia kĩrathi gitũ gĩa kompiuta kĩrĩa tũsponsetwo nĩ mũheshimiwa witũ Honorable Kĩhũngi, harĩa tũgũkorwo tũgĩthomithia arutwo 45 ũhoro wa kompiuta na ũhoro wa nenda cia ũkinyanĩria, o tũrĩa tũĩ atĩ kwĩna challenge nyingĩ cia yuthi ũhoro-inĩ wa gwetha wĩra, na nĩ tũĩ atĩ kũrĩa intaneti-inĩ na online kwĩna mawĩra maingĩ mũno, na tũngĩmahe ũgĩ ũyũ nĩ makũhota kũhũthĩra ũgĩ ũyũ kũruta mawĩra online ona hamwe gwetha information ĩrĩa ĩngĩmateithia ona gwetha wĩra. So we are believing atĩ wona twamathomithia computer ĩno ĩrĩa tũkũmathomithia gwa kahinda ka mĩeri 2 na ĩno no phase ya mbere, tũkuoya phase ĩngĩ na no tũgũthiĩ na mbere na kũmathomithia nĩ makũhota gwĩtegemea na kuona mawĩra online, tondũ nĩ tũĩ kũrĩ youth marũkorwo makĩruta wĩra kũu na nĩ matuĩkĩte a gũteithĩka. Nĩ arutwo aigana aya na nĩ a matũũra marĩkũ? Arutwo arĩa twĩnao haha nĩ 45 na tũmacagũrĩte kuma wodi 3 cia Kameme, kuma Kanyenya-inĩ, wodi ya Rwathia na gũkũ Magũrũ, na othe nĩ matukanĩte njenda ciothe, twĩna airĩtu ona imwana. Hĩndĩ makorwo magĩthoma mathomo maya ma ũkinyanĩria no makaenda kũmahũthĩra ũru na kwĩhusisha na maũndũ matarĩ mega ma harĩ bũrũri. Hihi ũngĩmera atĩa after kũrĩkia mathomo maya mũthenya after mĩeri ĩno ĩrĩ?
nĩ kũmera ona marĩkia kũheo ũgĩ ũyũ mahũthĩre wega, mahũthĩre ũgĩ ũyũ na gwĩteithia, tondũ kũrĩ andũ mathomete ũgĩ ũyũ na magakorwo makĩruta maũndũ matetĩkĩranĩte kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Na nĩ ngwenda kũmera ona marĩkia gũthoma, twarĩkia kũmathomithia horo ĩno tũmĩtaga Youth Empowerment Kangema ĩrĩa under State Department for Youth. Kwĩna free internet, mũndũ ũreka online job, mũndũ ũrenda online classes, arĩ karibu gũkũ na nĩ free tũtirĩhagia. Hihi tũigue kuma kũrĩ arĩa maramũkĩra motungata na morutani, ũtwĩre hihi ũragĩrĩra gũthoma kĩ harĩ mĩeri ĩyo ĩrĩ? Marĩtwa njĩtagwo Jean Wangui. Njũkĩte gũkũ gwĩbundithia maũndũ ma computer, ũhoro wa online business, maũndũ mothe megiĩ ũhoro wa computer na ICT. Kĩrĩa tũragĩrĩra nĩ atĩ tũgũtuĩka wa kũ-empower na ũndũ ũngĩ mwerũ, na tũtuĩke wa gũthoma maũndũ maingĩ megiĩ computer, na ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũtũteithia thĩa baadaye, no twĩrutĩre mawĩra maitũ, either mũndũ mũciĩ harĩa arĩ, na ũtuĩke wa gũtũteithia maica-inĩ maitũ. Kuma kũrĩ we yutwĩre motungata maya makorwo mũkĩamũkĩra kuma after mĩeri ĩno ĩrĩ, hihi we ũragĩrĩra magũteithĩte we ta mũndũ kĩũmbe? Marĩtwa njĩtagwo James Mũragũ, njũkĩte gũkũ gũthoma computer, na ndĩrerĩgĩrĩra atĩ ndarĩkia computer nĩ ngwĩyandĩka kana heo wĩra nĩ mũndũ ũngĩ. No nĩ wega nĩ atĩ maũndũ mothe thikũ ici matuĩkĩte online, na nĩ tũgacokeria mũmbunge witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe kamweke gaka. Nĩ ngatho mũno makĩria Alfred Maina nĩ gũtũmenyithia riboti yo kuma kaunti ya Murang'a. Tũgĩtigana na icio tũthiĩ nginya kaunti ya Uasin Gishu, ngwatanĩro ya atungatĩri a makanitha rungu rwa CCAK marĩ na kĩgomano kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩguo kwarĩrĩria ndereti ĩgiĩ ũramati wa makanitha. Atungatĩri aya nĩ megũkorwo makĩarĩrĩria kana kũrĩ na bata wa thirikari kũingĩrĩra kana kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya makanitha thutha wa thirikari kũmba kamĩtĩ ya mwanya ya kũngania mawoni kuma kũrĩ a Kenya igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Mwandĩki witũ Duncan Wanga niwe ũrĩ mwena ũcio, reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie maingĩ megiĩ kĩgomano gĩkĩ. Duncan, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Nĩ wega mũno ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu, na haha thutha wakwa nĩ ũrona nĩ ahunjia a makanitha matigaine thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu na kuma kũndũ na kũndũ kĩgomana mũthenya ũmũthĩ kũhota kwarĩrĩria ũhoro wa makanitha na ũrĩa thirikari ĩbataire kũruta wĩra hamwe nao. Tukĩmenya atĩ rĩu thirikari nĩ ĩrathiĩ kũndũ na kũndũ makiuga atĩ makũhota gwĩkĩra kana kuona ũrĩa makũhota kuona ũrĩa magũthondeka kana magũtũma makanitha mahote kũingĩra watho-inĩ kana kũingĩria watho makanitha-inĩ, na aingĩ ao mahotete kũregana na ũhoro ũcio mũno, makiuga kanitha ndũngĩhota kũrorwo nĩ thirikari, makiuga thirikari ndĩbataire gũkorwo ĩgĩcũthĩrĩria ũrĩa makanitha mararuta wĩra, tondũ makanitha maingĩ nĩ ũhoro wa Ngai na ndũngĩhota gũcũthĩrĩria ũhoro wa Ngai. Na oho nĩ tuonete maũndũ maingĩ magĩthiĩ na mbere kũrĩa Shakahola na andũ aingĩ magĩkua kumana na mũrũgamo wa makanitha mamwe marĩa maragĩtuĩka mena mĩrũgamo ĩrĩa ĩtarĩ ya kĩũndũ kana kĩũngai. Na ndĩna arĩa mahotete gũkinya, ũhote gũtwĩra rĩtwa rĩaku no ũhote gũkinya haha gwĩka atĩa kana mũcemanio ũyũ nĩ wake? Nĩ thengio mũno. Njĩtagwo Reverend David Waweru Gĩtaũ kuma mũciĩ wa Eldoret, na nĩ hunjagia thĩinĩ wa mũciĩ wa Eldoret, na nĩ ngwenda kuga twĩna ngwatanĩro na tondũ wa mwĩrĩ wa Kristo, na twĩ hamwe na mwĩrĩ wa Kristo tũkĩrĩra tondũ andũ mena guoya kũhunjia mahinda maya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mareka kũrĩa Shakahola marĩa mekĩkĩte kũgerera Makenzi. Rĩu mũndũ wa mũri ũrĩa areka kwaigua nginya ona acirika moka kanitha-inĩ ũkaigua mena guoya, na guoya ũcio nĩ ũingĩrĩte andũ, tondũ rĩrĩa maroka maroria atĩrĩrĩ nĩ ahunjia arĩa maratuonereria tũciara tondũ matirenda tũkorwo twĩ hamwe nao. No rĩu ngwenda thirikari, tondũ thirikari nĩ itũ na nĩ mwĩrĩ wa Kristo wĩ haha kugĩrĩra thaburi 100 rĩa 33 ĩrauga tũkorwo twĩna ngwatanĩro na tũnyitanĩre mĩrigo,
koguo andu manginyitanira mirigo maisha maitu ni mekwagira thiini wa bururi wa Kenya. Ona maundu maya turona me maritu ri riri urona kibururi wina uritu ri menya ni mahoya makomete andu ni makomete mahoya andu ni arakaru thiini wa bururi wa Kenya na turakarite ni tondu wa riri yani hatiri mundu uraiguikana tari muhunjia thiini wa bururi uyu aria maraiguikana ni ahunjia ri ni mundu urarugana ndege na uri urarugana ngari njega ucio niwe muhunjia no aya angi matiraiguikana koguo ni tukwihoya andu aria twihata mwiri wa Kristo thiini wa bururi wa Kenya twi Kenya ni tondu wa Ngai twi Kenya ni tondu wa irathimo cia Ngai no korwo twi Kenya thiini wa irathimo cia Ngai ri marekereria ahunjia tuhunjie na metikire maundu maria ahunjie mekuga tondu ni gwito twitito ti gwita degree ndi twitite diploma ndi twitite master ndi twitite twitito ni mwathani koguo andu othe tunyitane na aria matari na ngwataniro na kiria na mwiri wa Kristo acio nio tutarenda ithui turenda andu aria mena mwiri wa mena thayo na mwiri wa Kristo turenda andu aria megutongorio ni roho turenda andu aria megwitikira ete tunyitanire andu othe thiini wa bururi wa Kenya turi andu milioni 53 na twagiriire andu othe makoro me hamwe na mathikiririe ihoya ritu thiini wa thirikari ya Kenya kugerera thirikari ino ya Samuel Ruto twahoya atuteithirie niwe mutongoria wa bururi na twahoya ateithie bururi uyu tondu hari ororete mahoya maria andu marathie kuhoya kana tukirite mundu ni araigwa guoya nginya kuhoya mundu ni araigwa nginya thithi guikara ni murona uria kuhuana mwarora mikora ni ingihite nginya oragani ni maingihite uici ni uingihite niki kiu ni tondu andu ni magite mahoya koguo ndamuhoya thiini na tukorwo twina ngwataniro imwe na ndukarore ne kabira iri kurahoera hoera andu othe Ngai amurathime tondu wa maundu maya mothe Ngai aramwira muthenya wa umuthi. Kwa ufupi uweze kutuambia unaona kama serikali inafaa iweke sheria za kuweza kudhibiti makanisa ama kwa upande wenyu nyinyi mnaonaje? Dan, kwanza nikuambie sheria za kudhibiti makanisa zipo. Si hata hazijakosa. Wakati tunarejest kanisa tunarejest chini ya sheria. Kuna sheria, kuna vigezo tunatimiza ndio ukaweze kurejest kanisa. Vile nilisema hapo awali ni kwamba ni maadui wa kanisa. Kila wakati wanatafutanga mwanya wa kupiga kanisa. Unakumbuka wakati wa 2014 wakati kulitajika kitu walipiga kanisa sana. Wakaenda wakanyamaza. Sasa hivi tena wamepata sababu. Na ndio sababu tumesema tunazungumzia president. Tunataka ujue ya kwamba kuna watu hawakupenda ushirikiano wako na kanisa. Na sasa hivi wamepata nafasi ya kupiga kanisa na mwenye wanaharibia ni wewe, sio wao. Wengine umewaajiri katika serikali, wengine wako kwa bunge, wengine wako kwa senate na wakifaulu president ninakwambia ni wewe wanapiganisha na kanisa. Kwa hivyo Mamba Shakahola Mackenzie ana jina na yeye ni individual. Ashughulikiwe kama mmoja. Juzi kumetajika wizi Kemsa. Wamepiga kila mtu. Si wameongelesha wale wanahusika. Tunakuwa na madaktari ambao ni rogue. Wanapiga kila daktari. Tumekuwa na lawyers rogue. Tumekuwa na walimu rogue. Huwezi piga kila fraternity mzima kwa sababu ya mtu mmoja. Mbona ikifika ni wakati wa kanisa mnapiga kanisa nzima? Mnapiga wahubiri wazima. Tunaomba maadui wa kanisa wale wako kwa serikali na tunawaona kwa kuongea kwao. Tunawaona bungeni kwa kuongea kwao. Tunawaona pale senate kwa kuongea kwao. Tunawajua. Tutawangojea huko nje 2027. Pia kuna wale tunaona wanajiita kama kuna Yesu wa Tongareni, kuna nabii Yohana wa Bungoma na kulingana na mafunzo yako yenyu ama ya dini. Unaona kama mafunzo yao inaenda kulingana na utaratibu wa kitabu cha Mungu? Hata wewe unajua Yesu ni mmoja. Hakuna Yesu mwingine. Ni yule tu mmoja. Hao ukiona mtu kama huyo anafanya kitu kilicho kibaya. So tunauliza, je, serikali wanangoja akishaambia watu yeye ni Yesu, wakati atawaambia kitu cha kufanya wafanye ndio tena waanze kupiga kanisa? Kwani hawamuoni? Na hawabujui, si wanaona? Na wamenyamaza. Wanataka watakuja kutumia hiyo kitu tena kupiga kanisa. Na sababu moja ambayo tunasema watu wachie self regulation, Dani, kuna mambo mengine, kuna watu wengine wanatimiza maandiko.
Sisi tunaelewa hivyo. Yesu alisema kutakuwa na hao watu siku zetu. Tutakuwa na manabii wa uongo. Hatukubaliani nayo. Lakini nataka wajue hakuna sheria mtatengeza ambazo zinaweza maliza hao watu. Kama mioyo za watu haziwezi badilika, watu hawezi kuwa sawa. Bwirole ni wakiigwira na kuri ahujia gukuruguru kana Western mahotete gukaya muno marauga o muthenya maragirwo muko umwe magithie kwa DCI na guthuthurio makanitha mao na witikio wao makiuga thirikari ni hotete kumaingirira muno makienda thirikari eregurie mawatho macio mao mahote guthie na mbere kuhunjia tukimenya ati ni mwena ucio gutire gicagi gitari na bendera ya kanitha ugo tutiramenya thirikari uria gwika no ahujia marakiuga ni maheo kamweke mahote gwithuthuria o ene thirikari ndikahote kuingirira. Ndina maingi kuma kaunti ino ya Uasin Gishu tiga gucokia studio. Nĩ ngatho mũno makĩria mũndũ gwĩtwo Duncan Wanga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Uasin Gishu. Na tũkĩmũrĩka riboti ĩngĩ, riboti ya mũthia ya mũtaratara wa kĩgĩna ya mwaka wa 2023-2024 nĩ ĩtanyĩtwo gũtengemanio mbunge-inĩ ya bũrũri ikerekania kerĩ mũthenya wa rũciũ, nĩ thutha wa kamĩtĩ ya kĩgĩna kũrĩkĩrĩria kũmĩthũrima na kũrora mawoni ma mũingĩ. No hihi aikaria kaunti ya Naikuru marĩ na matanya marĩkũ harĩ mũtaratara ũyũ na bajeti ya mwaka wa kĩgĩna? Mwandĩki witũ kuma kaunti ĩyo wa Njeri wa Kariuki nĩ aramũkĩra mawoni kuma mũingĩ wa kaunti ya Naikuru. Reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ. Wa Njeri, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thegio muno Mobi wa Chegeno gwakire ukiuga tukire thiini wa mucii munene wa Naikuru na kuria tukinyitanire na aikari akuma mucii munene wa Naikuru hihi magikia riendekithia ria urigimainie na riendekithia ria budget kana finance bill iria gitanyite gukorwo githie thiini wa bunge ya gibũrũri muthenya wa rucio. Hihi aikari ya magikiuga ati uria urakire muikariri giti kana uria ukire muikariri giti wa finance and planned bill kuria wa Kimani ni mubunge wao thiini wa gicigo bunge kia Moro thiini wa ino ya Naikuru na ngeo marakiuga matinage kuruhanio kindu gikorwo kuruhania muingi ni tugitaga na kimoni public participation na kindu gokorwo giuga maingi megemaine na maundu maria makiri namo ngegoro gimahe kamweke makorwo makiuga kana hihi ni maraigwa kama makuruhanetio na kahihi kana bili no ikorwo gitwaro thiini wa bunge ya gibũrũri ni ikorwo ikimakuruhania na uria marenda. Labda tuanze na jina lako na utuambie labda unahisia kuhusu hii bajeti ambayo inapelekwa kwenye bunge ya kitaifa kesho. Thank you so much. Gardens Kavidi Okutu against this bill because was not consulted. In fact, the MP of Molon did not consult us. According to the constitution law, the public participation must always be a must. Although we want the government to raise taxes, in fact, the problem is the paradox, our peradventure in our own hallmark of the Waterloo is just we are the victim of our own misfortune. We are not consulted. We are not going anything. The taxes should be paid. The harness should be had, like the fuel tax. When you increase the fuel tax, already you increase the cost of living standard. When you increase the withholding tax, withholding tax is subject to double taxation. When you talk of capital gains tax, when I sell my property, how can I again pay taxes to KRA, Jameni? Why you tax everybody in this world? Why? Let us make this country better than we found it, not worse than we found it. Extravagance. When you want to money and you want to employ 50 CAs, you want to employ everybody and somebody's prime minister and his wife you are employing and you need money. Extravagance is the worst. Let's cut costing. Cut costing is the major problem within the Kenya society. The most important thing should be this bill should be suspended and every understanding subjected to public participation. Thank you so much. Mubireke njitikiria ngoro nginyitarira na muikaririo ngiona kio kiakiheana mawoni wake ni wakiugo cio akiuga ndarenda horo wa taxation makiuga majie gukorwo magikuruhanio na njira yake. Labda utanikaribia na uanze na jina lako na niambie labda unaunga mkono hii bajeti. Mimi kwa majina mimi naitwa Eliasif Magoma, mkaaji wa Nakuru kwa miaka mingi. Hii bill ya finance bill ile kitu tumeangalia sana
itakuwa mzuri au mbaya. Imewekwa siasa mpaka sasa hata utamu wengine hatuijui, sababu wakati hii kitu ilitengenezwa ikawa kwa public participation, tunaonanga Mr. Kuria huyu Kimani Kuria wa Molo anafanya kwa hoteli huko Naivasha. Nani anaendanga huko? Hii kitu maybe itaweza kuwa mzuri, lakini hajaletwa mahali pa watu wako tuisome, tuiangalie, tuifafanue, tutoe maoni. Hasa akichukua watu 6 apeleke Naivasha, watu kutoka Molo, watu wawili wa marafiki zake watatu wafanya public participation na Nakuru. Is that fair? So hii bill pengine itaweza kuwa mzuri au mbaya. In fact for sure italetwa kwa watu. Ile kitu iko, hii kitu isimamishwe kidogo, irudi kwa watu, kwa mawards. Tuanze kuongea pole pole, tukielewana ubaya mahali pa iko, ndio tuone amendments zafanywa wapi, sio Kuria peke yake kufanya mambo huko Naivasha kwa hoteli. So otherwise hii bill tuiangalie nchi nyingine kiuchumi, sio kisiasa. Tuongee pole pole, tuone makosa mahali penye makosa iko, turekebishe. Otherwise hii bill yenda vile iko, lakini ichunguze kwa wananchi wetu, kwa wananchi chini kabisa, paka mama mdogo mwenye anakaa kwa kicha isome, I understand. Thank you very much. Mobini kujithekeria na ndaike mwegoro genyitoge wa mwisho agoro agitwira mawoni make nake ma mwisho. Labda huyo amesema kwamba hamjahusishwa kama wananchi, labda wewe mwenyewe umehusishwa, na labda ukiendelea hii bajeti unajua ni nini kilicho ndani ya hii bajeti? Kwa majina mimi naitwa Kat Joseph, mkaaji wa Nakuru town, na nimeishi hapa karibu 40 years. Hii budget hakuna mtu anajua ni nini iko ndani yake. Na ningependa kuambia huyo chairman anaitwa sijui huyu mbunge wa nini. Sisi ni watu tumesoma. Na anything, because Kenya ni country imeendelea na watu wameenda shule. Tungependa hii mambo irudishwe kwetu, tuiangalie vizuri from the ward level, tuiangalie, we've got still time. 4 years zile zimebaki, hizi vitu zinaweza kaa implemented ikifika wakati huo. Lakini asichukue watu anaenda nayo marafiki zake na girlfriends zake anaenda nayo huko Naivasha, akifikiria sasa ati akifanya amendment imetuhusisha. Hii mambo tunasikia mambo ya 3% ndio na reduce. Kitu muhimu kwa dunia mzima ni chakula. Mambo ya chakula je, amesema nini? Hakuna mtu amejua. Any tax ikiongezwa mafuta, unajua kila kitu imepanda juu. Production, nini, transport, kila kitu hivyo. Hii kitu iangushwe. Vile waliangusha ile 3% to 1% by January, we are ready to learn. We are ready to go through that bill. Tupewe nafasi tuangalie hii kitu. Na ninasema hii imeanguka. In fact kwa raia, hii bill imeanguka kabisa. Since nianze kusikia hii mambo ya kusoma budget, this is the worst one. Na ninaambia wale watu, Ruto si mbaya, lakini wale wana advise Ruto kama huyu sasa chairman huyu, hawaambii na hawafanyi Ruto kazi, au ni tumbo yao wapate allowance, mambo kama hayo. Hii bill na wabunge wale wako pale ndani, make sure mmeangusha hiyo kitu. We need this bill back here. Thank you. Mobino akigwira macio ni maoni ma amwe aikari thiini wa mucii munene wa Naikuru, marakiuga matina kuruhanio woka ni wege mainie maundu ma public participation, na magikiuga no makienda kumuno gukorwo makimenya uhoro ki bill ino niki nakio, tondu marakiuga o marakigwo uhoro wa finance bill na matikioi niki kire thiini wa finance bill ino. Agagucokeria mwaro mubiri akwa ni Wanjeri wa Kariuki kuma county-ini ya Naikuru. Nĩ ngatho mũno makĩria wa Njeri kuma kaunti ya Naikuru, na no tũgũthiĩ na mbere kũngania mawoni kuma kaunti itiganĩte, icigo itiganĩte cigĩmainie na mũtaratara ũyũ wa kĩgĩna kĩa mwaka wa 2023. Kwa ihinda rĩrĩ twĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩhũmũka, no nĩ tũgũkorwo tũkĩhungura matũra matiganĩte na kaunti itiganĩte, ona twacokereria thiĩ na mbere gwĩkarania hamwe na ithuĩ. Kameme TV. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. 615#. O
muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ninguna thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginyari president na thirikari iria mwithini wayo irenda gukurekiri na opposition githurano gia thirari no thondeke kindu gitagwo post election coalition rekei andu matige gwitigira opposition nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaini. Thirikari ni ikoretwo ina kambuni cirathie hathara thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara tukigariura ikabu cia kiuteti na maundu mangi matiganite marathethukira thirikari na ihinda riri nini uguo ikoretwo wathani ndukubatara guikarania na mundu ihinda inene nigetha umumenye thirikari cia counties nicio kindu kiria kiambite kufail andu aitu tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na rĩu mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ atanyĩtwo kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũthĩ wa rũciũ kũhingũra thibitarĩ mwerũ wa Kĩrugoya, ũndũ ũmwe na kũrugũria waki wa nyũmba cia raithi mwena ũcio. Ambunge kaunti-inĩ ĩno nĩ meharĩirie kũmũnyita ũgeni makiuga ici nĩ tabarĩra igũkorwo ikĩguna mũingĩ wa kaunti ĩno na njĩra nene. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ kuma mwena ũcio Wainaina wa Kĩarie atumenyithie uria mibango ĩrathiĩ na mbere ya president ekinyĩtie mũthenya wa rũciũ. Wainaina, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengi muno Mobi wa Shenga ikwamukira na njira njega kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga. No tugwa iko gitarĩria nĩ ati muthenya wa rũciũ turagitanya mutongoria wa bũrũri nĩ Ndagĩtarĩ William Ruto gũikorwo agĩcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ũkĩririkania ati gũkĩna mũbango ũrĩa ũkĩambĩrĩrio gũkũ mwena wa Kĩrugoya. Nĩ tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi o ũndũ ũmwe na gũkĩhingũra thibitarĩ ũrĩa mũnene kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga nĩguo thibitarĩ wa Kĩrugoya. Ribano wĩkĩririkania ati maũndũ maya mothe wĩkĩonania ati icera rĩa president agĩgĩcera kaunti-inĩ ya Kirinyaga hakĩrĩ na maũndũ maria monimo maingĩ maria aikari a kaunti ĩno ya Kenya maraikĩgunĩka namo. Ũgĩtigia ikogerania na atongoria tondũ nĩ magĩkĩharĩria gwa ikĩmũnyita ũgeni mũthenya wa rũciũ. Hihi magĩgĩtwĩre marakĩmũnyita ũgeni na njĩra ihana atĩa na rĩngĩ nĩ maũndũ marĩkũ maragĩgĩtanya kuma kũrĩ president mũthenya wa rũciũ. Ngĩambia na mũnini wa speaker bunge-inĩ ĩno ya kaunti ya Kirinyaga nĩwe General Jamũrĩngĩ, na njĩra ya mheshimiwa nĩkĩ tũratanya icera-inĩ rĩa president mũthenya wa rũciũ? Nĩ wega mũno mũthenya wa rũciũ nĩ tũramũkĩra president witũ na njĩra nene mũno. Makĩria nĩ ũndũ wa kũhingũra thibitarĩ ĩno itũ ya Kĩrugoya level 5, na nĩ thibitarĩ yakĩtwo ĩrĩ na state of the art. Nĩ thibitarĩ nene tondũ maũndũ maingĩ ma Kirinyaga megũcoka mothe ma mĩrimũ gũtangĩkĩrwo gũkũ, ũndũ andũ matarĩtuĩkaga nĩ mekuma gũkũ magatwarwo kũndũ ta Nairobi Kenyatta Hospital. Koguo tabarĩra ĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ya bata mũno. O tũkĩmenyaga thibitarĩ ĩyo ĩna makĩria ya itanda 350. Koguo arume na atumia ona ciana nĩ marĩhotaga gũtangĩkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na mũthenya ũcio wa rũciũ no tũra witness ũhoro wa kũrehwo rĩera rĩa oxygen. Oxygen nĩ gũkorwo ĩrĩ nyingĩ mũno, tũkĩgira hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na COVID tũrarĩ na thĩna wa oxygen. Mĩrimũ yothe ĩrĩa ĩrĩbataranagia na rĩera kũheo arwaru aitũ gũkũ Kirinyaga nĩ tũgũkorwo tũgĩtangĩkĩra. Ũhoro wa cancer treatment naguo no gũkorwo ũkĩrorwo mũno. In fact nĩ gũkorwo na dialysis machines iria ikoragwo irĩ gũkũ na iria ikoragwo ikĩruta wĩra na njĩra nene mũno na igakorwo igĩaccommodate arwaru aingĩ. Koguo president witũ na wisdom yake nĩ tũramũgamũkĩra na njĩra njega na tũgakena tondũ ona tabarĩra ingĩ iria akoretwo okĩte kũrugũria gũkũ Kirinyaga nĩ ikoretwo irĩ tabarĩra ingĩtũma mũikari wothe wa Kirinyaga akene. Na rũciũ mũndũ wothe wa Kirinyaga na atongoria othe a Kirinyaga nĩ tũrama welcome gũkũ Kĩrugoya nigetha tukĩrugũrie tabarĩra ĩyo na mũnene wa bũrũri witũ wa Kenya. Rĩngĩ mheshimiwa deputy speaker ngũkĩgongeria na atongoria yangĩ rĩngĩ na njĩra ya rũciũ nĩ tũragĩkorwo tũgĩkĩona mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi wĩkĩambĩrĩria. Rĩngĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mũkoretwo rĩngĩ mũgĩgĩtie ũhoro wa mawĩra gũkorwo makĩheanwo mwena ũyũ?
tabarire ya waki wa nyumba ni ambiriirie na nitukoretwo andu aya mari na makosi muno ma welding, aria mena makosi ma masonry, aria mena makosi ma carpentry, maria mena makosi ma electricians, othe nitugukorwo tukimabatara na already nitwambirie kuoya maritwa mao nigetha tumarehe guku county government imwe nigetha matware tabarire-ini icio cia waki wa manyumba ma raithi. Koguo uhoro wa kuongereri wa nafasi cia wira Kirinyaga ni uguthi na iguru muno na tweheretie riu na nyumba ici irako cia bei nini ni turakorwo na tabarire ngi na no turoya andu a muthemba ucio aria mena kosi icio no juice ucio tumatwarite kuria Sagana Industrial Park. Koguo twina gikeno kinene ati tabarira nyingi cia Kirinyaga inyitanirwo ni thirikari ya Kirinyaga neria nene ni iroka ikaruta mawira maingi muno ma andu aya nini aitu ambe unjithi. Thengi muno mubi wanjitikiria atongoria agitome hane ngwendo mundu agwete kiugo kimwe ngomahe second thate na mundu acikiria ngaruga kuri ucio ngirigi na njira inya icera riria president we umite Kirinyaga ya gatagati ni kuo gaiko agicera rucio Mheshimiwa Frederick rigukorwo kana mugaikorwo mwikimokira na njira hana tena aikari aria maguthime uko makigunika na njira hana tena ihenya. Kwa maritwa ni Frederick Maina MCA wa Inoi wakwa ni gikeno kinene mo tondu president ni agoka rucio na ngatho ku ngavana witu ani mumbi wa iguru yona gukinya bau thibitari ekinyite na ni turahope ati thibitari yareje kubingurwo kira ndiraboya muno ni management ebote maintain thibitari yo level 5 niketha andu ma Kirinyaga mabote guteithika na kuthondekwa mirimu. Thank you muno. Ndagitari Isaiah urugamire kamiti ya health na njira na ihenya dawa ciekuona ringi muingi wa kaunti ya Kirinyaga uko ukigunika atia maundu megi utungata Nĩ ngatho mũno makĩria Wainaina wa Kĩarie nĩ ũndũ wa riboti kuma mwena wa Kĩrugo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tũgĩthiĩ na mbere, thengia wa thirikari gũkorwo ĩkĩranĩra kũrekererio gwa kĩgĩna kĩa mathomo kũrĩ mathukuru, mĩhang'o mĩingĩ mathukuru-inĩ ĩthiĩte na mbere na kũrũgama kumana na wagi wa mbeca. Gũcererwo kwa mbeca ici iria thirikari ĩthukagĩra mathukuru rĩu nĩ gũtũmĩte mamwe ma macindano marĩa mathiaga na mbere na mithako kwamba kurugama. Mwandiki witu Paul Mwaniki yaranyitanira na mwandiki munene wa Kupet mwena ucio wa Laikipia agitariria Detweno. Paul Mwaniki agikorwo ni urajigwa tumenyithie maigi megie mateta maya hihi. Thengio muno mobini ndirakwamukira na njira igwete na riboti iria turakorwo tukiamukira kahinda-ini gaka kuma wabici cia githomo ni ati thirikari kiumia kirathirire kana muthia-ini wa kiumia kirathirire ni irakorirwo ikirekereria ciringi bilioni 24 hari ciringi bilioni 28 iria minister wa githomo Mr. Mashogu akoretwo akiuga ni gukorwo ikirekererio no ona thengia wa mbeca ici gukorwo ikirekererio ni turona ati hena thire wa ciringi bilioni 4 na muno makiria ci bilioni 4 ni cikoragwo muri ikihuthika thiini wa mathako tukirora makiria ni ati muno makiria hindi iyo githomo kirakoretwo kana mathukuru marakoretwo matekurekererio mbeca ici ni kurari na mathina maingi muno maria marathiaga na mbere na tugukorwo tukinyitanira na mwandiki mukaru wa kiama gia Kupet guku thiini wa kaunti ya Laikipia niwe Robert Miano akorwo agitutariria hihi niwe murugamiriri wa arutani thiini wa kaunti ino ni mathina mariku arutani muno mageraga riria thingi kwagia na githingithia ta giki thirikari igakorwo hihi ndirekereirie kigina giki gia gukorwo igitungata thiini wa mathukuru na kuona riu twi hindi ya tamu ya keri niwe rathii na mbere ona tukiria gukinya mid term ni maundu mariku maya arutani makoretwo makigerera muno makiria. Wa mbere ni kuri arimu aria makaragwa mandikitwo ni mathukuru BOM teachers ni makoretwo magithie matari na mishara yao makorwo magikara mieri 2 mieri 3 matekuona mishara tondu bia icio nicio cihuthikaga kuriha arimu aria na ni kuri workers aria makaragwo mandikitwo cukuru kitchen kuria riko horo wa kuruga grounds people andu acio othe magakorwo marathi matekuona mishara yao na riu ningi handu he maundu ma mathako magakorwo ni mararugama tariu kana magakorwo mena mathina maingi muno tariu mwaka uyu wa 2023 twendekanirie guku guothe bururi uyu wothe na andu itu othe agithomo gutiri mathako mekwambiriria nginya riria mbeca cia mathako cithiuka gutiri mathako bethe mambiririe tugire tukwambia mathako bia cioka tondu last term ni twathinikire muno nundu wa kwirirwo ati bia ni igoka ati mwabe muthie mathako arimu magathiaga mathako Mombasa na mbeca ciao
ati nĩ magacokerio makorwo kwĩna mathĩna maingĩ ma mũthemba ũcio. Na hihi nĩ turona nginya thogora wa mũtũrĩre hihi we nĩ ũkoretwo ũkĩhungura mathukuru ona rĩrĩa mbeca ta ciarekererio indo nĩ ithiĩte na mbere na kũhaica kana gũkĩgĩa na goro. Hihi mũrutani aragera kana mwarimu mũnene nĩ maũndũ marĩkũ nĩ tuonaga hĩndĩ ĩngĩ makĩgũra indo kwa ũingĩ. Hihi ta tũcorere mbica ya ũrĩa mathukuru kũhana ona thengia gũkorwo kĩgĩna gĩkĩ nĩ kĩrute na tikĩongereirwo ona kĩkũringana na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũgĩthiĩ na igũrũ. Thogora wa mũtũrĩre ndaũrora kana twarora na andũ aitũ tũrona ũthiĩte kĩndũ gĩtagwo inflation ya kuma 300 nginya 400. Indo ũrĩa ciahanaga mĩaka ĩna mĩthiru akorwo nĩ ta mbembe kilo 90 yagũragwo 2,000 rĩu ĩragũrwo 7,500. Maguta ma kũruga marĩa ma 20 liters principal agũraga 1,500 thaa ici maragũra 5,000. Cukari ona ndũragweteka omaga 2,000 thaa ici cukari kilo 90 nĩ 9,000. Na rĩu ũgakora mbia iria twaheagwo o tene iria twetagwo capitation ya 2,244 irio cio cia thirikari itirĩ irongerereka na iria ona ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo lunch program iria day school iria mahũthagĩra itirĩ irongerereka. Rĩu ũrakora principal magĩthĩnĩka mũno. Ũgakorwo nginya matingĩhota ona akorwo nĩ kũgũra indo cia rabu, akorwo nĩ ta maũndũ ma maybe movement cia arimũ here and there. Principal akorwo agĩstrain mũno ona kũrĩha nginya mũndũ extra wa riko. Ũguo ũndũ wa mũthemba ũcio. Na hihi nĩ ũrona ta tũkĩrĩkĩrĩria mũrigo ũyũ ũgũkorwo mũno makĩria nginya ũgĩcoka kũrĩ aciari kuona rĩu rĩrĩa harĩkinya handũ arimũ marĩ mone kũrani thukuru mũciari nĩ arĩkomerwo nĩ mũrigo ũyũ mũno makĩria tũkĩrora ũhoro wa feeding program thĩinĩ wa mathukuru. Mũciari kwanza ta gũkũ East nĩ raigua kwĩna mũhuhu nĩ kũrerwo atĩ rĩu wanasiasa nĩ maraingĩrĩra ũhoro wa gĩthomo mũno handũ arimũ mbia ici kũraigua yarĩhwo 4,000. Mũbango ũcio wahĩtũkĩtio mĩaka 5 mĩthiru na wakora rĩu 4,000 itingĩigana kũringana na cost ya indo ũguo ndagweta. No wakora wanasiasa nĩgetha makĩone kura gũkũ rĩ marenda kuga atĩ marenda ku insight aciari atĩ marĩhe 3,000 arĩa angĩ makerwo marĩhe 2,000 na arĩa angĩ makerwo mũtikarĩhe nĩgetha mũgathura. Niĩ no njende ona kwĩra wanasiasa matige kũingĩrĩra gĩthomo mũno na aciari metĩkire o ũrĩa mũtũrĩre o ũrĩa cukari wambatĩte kwao mũciĩ o ũrĩa maguta mataragũrĩka kwao mũciĩ o ũrĩa iria rĩtaranyuĩka kwao mũciĩ noguo nginya cukuru ĩna thĩna wa kũgũra indo iria. Na angĩkorwo mwarĩhaga 4,000 ta lunch program mwĩtĩkire rĩu yagĩrĩire kwambata hanini nĩgetha ona ciana kũrĩa cukuru cihote gũtangĩkĩrwo wega na mũtige kũgia head teacher na principal nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio wa atĩ mũtiraruta mbeca kana mũrerwo mũtikarehe nginya mbeca iria. Rĩngĩ mũno ũcio nĩ Robert Miano nĩwe mwandĩki mũkaru wa kĩama gĩa KUPPET thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Na ũtũgwo agĩkorwo agĩtarĩria nĩ atĩ thogora wa mũtũrĩre ũrĩa ũhaicĩte mĩciĩ noguo haicĩte nginyagia macukuru no ũrĩa aratarĩria atĩ hau kabere arutani anene magũraga indo cia gũkorwo rĩngĩ ikĩhũthĩka thĩinĩ wa tamu ng'ima kũringana na muonere wa mbeca ũrĩa ũkoretwo mathukuru. No kahinda-inĩ gaka marathiĩ makagũra indo cia thikũ nini kũringana na kĩgĩna kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa cukuru. Na ũtũgwo atarĩria nĩ atĩ thogora ũyũ wahota gũkorwo nginya ũgĩthiĩ na mbere na kũgwĩra mũciari kuona atĩ ona thirikari ndĩrakorwo ĩkĩongerera mbeca iria ĩheaga o mũrutwo harĩ thĩinĩ wa mathomo kana thĩinĩ wa macukuru. Kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia gĩgũcokia kũrĩ we mũũmbi rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Mwaniki. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia, kaunti namba 31. Nĩ ngatho mũno makĩria Paul Mwaniki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo kuma kaunti ya Laikipia. Kwa ihinda rĩrĩ rekĩthiĩ nginya kaunti ya Kajiado na ndereti ya mũtaratara wa kĩgĩna ya mwaka wa 2023-2024 ĩgĩthiaga na mbere na kũrehe ũrugarĩ wa kĩũteti na gũtũngio ũregani nĩ atongoria na mũingĩ. Hihi mũingĩ nĩ ũrataũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtaratara ũyũ? Mwandĩki witũ Christine Musa nĩ aranyitanĩra na mũingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kajiado igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie kana hihi mũingĩ nĩ ũraithĩrania mendekithia maya. Christine, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thegio muno nĩndakwamũkĩra na njĩra njega biũ na moja kwa moja tusikie kutoka kwa wakazi wa Kajiado, watueleze tu pengine wao wanaelewa vipi mswada wa fedha wa mwaka 2023. Ndugu, anza kwa jina lako, angalia mbele, tuambie wewe unajua finance bill ni nini? Mimi naitwa Lagoya Alexandari. Karibia. Mimi naitwa Lagoya Alexandari. Ni mtu wa Kajiado. Angalia mbele. Mimi ni mtu wa Kajiado. Tabala hii uchumi bana mapanda sana, uchumi punguze serikali ishamwambia.
Na wewe mwenyewe unaelewa finance bill ni kusema nini? Hii sijui bana, najolo na. Asante sana. Karibia kaka, tueleze pengine wewe unaelewa finance bill ni kusema nini, na tofauti pengine ya finance bill na budget ni ipi? By names, kwa majina ninaitwa Eric Jusa Kadagi, na ningesema finance bill, maybe these are maybe the proposal by the Ministry of Finance into how the government will be spending or putting into expenditure. So on that, if I want to say that it is true, what they are doing is the right thing. But then when what is the right thing? What is the difference? Tofauti ya budget na finance bill. The finance bill, maybe, as I said, maybe that the proposal from the ministry or mikakati or initiative into how they were going to locate money into given, and the budget is what will be represented. Then after all this, what will be read? What will be read in the Kiingereza kingi. Karibia dada, wewe unaelewa finance bill ni nini, na pengine katika hiyo finance bill ni nini wewe unakubaliana naye na ni nini unakataana naye? Okay, mimi naitwa Becky. Niko naona hiyo yenye serikali majina mawili kwa kifupi. Okay, naitwa Becky. Nilikuwa naonelea hiyo wazo ya Mheshimiwa Ruto si mbaya, lakini hatukata hizo manyumba. Lakini the question is, hizo nyumba ndio watajenga, maisha itashuka aje? Unga kwanza ishuke, maisha wa Kenya ishukishwe, ndio tujue wa Kenya tutakuwa aje. Juu kwa sasa kama amejenga nyumba ndio nyumba by the way, hata kuna nyumba zingine zilijengwa huko Kibera, na hata si maskini ndio walikuwa wanaingia ndani, ni matajiri ndio walikuwa wanakalia. Mimi Kenya naomba kwanza maisha ishuke, then hizo nyumba ndio tuone itajengwa. Asante. Kwa hivyo kulingana na wewe unaelewa kwamba finance bill ni kujengwa kwa nyumba. Karibia kaka, tueleze unaelewa vipi finance bill na tofauti ya finance bill pengine na budget? Mimi naitwa Samuel Nonganda, sielewi maana ya finance ama bill. Sijui, kwa sababu ningekuwa najua ama naelewa ingekuwa afadhali. Tungeelezwa maana yake ni nini. Maana hata tukijaribu kuangalia upande kama uchumi imepanda zaidi, mambo ya hizo nyumba tunaelezwa kwamba itakuja kujengwa. Hiyo nyumba itakuwa ni ya dini ama ni ya matajiri? Jambo la kwanza hiyo nauliza. Lingine, sisi Asela tulikuchagua Asela tukijua kwamba Asela utatutetea kwa kila njia, lakini tunaona maisha inazidi kupanda tu. Tunaelekea wapi kwa maisha yetu ya watoto wetu baadaye? Tuko wapi? Asela utuangalie, maana tumefika mwisho. Unaposikia pengine swala la finance bill likizungumziwa, kuna wale wanapinga, kuna wale wanakubaliana naye. Sijui wewe ni masuala kama gani unajua katika finance bill, kando na hiyo swala la manyumba, pengine mapendekezo ya nyumba ama kukatwa kwa ushuru kwa wale wako kwa mishahara ili nyumba zijengwe? Ndio, sijakataa kwa maoni ya serikali ya Asela kusema kwamba kando na hiyo swala la nyumba, ni nini kingine unajua ambacho kiko kwenye finance bill? Sielewi sana na sijui zaidi. Ile kitu ninajua ama ninaelewa vile ninavyosikia watu wakizungumzia ni hii mambo ya, tuseme, mtu akiwa katika serikali ama mtu yoyote ama popote pale atakatwa. Asante. Wa mwisho tafadhali, sekunde 10, tuambie wewe ni nini unajua katika finance bill na ni nini hauelewi. Angalia mbele, sekunde 10. Mimi naitwa Alfonso Cheng, mimi ni mkaaji hapa Kitengela. Finance bill hii ni kitu, it's all about money, and money inatakikana itoke kwa raia, yani tax. Hiyo tax itakuwa juu sana, sababu wakileta mambo na tax, na mimi sasa wafanyakazi ndio wanalia hapa. Sasa mimi mtu wa chini italia kiasi gani? Kama sasa hii kila kitu imepanda na bado unataka tax ipande juu. Tumekubali, lakini hii vitu sifanywe polepole, si haraka. Hiyo nyumba itajengwa, Mheshimiwa Rais baada ya kukua kiti, na baada ya 10 years sio kitu kidogo. Najua atakapo 10 years, lakini sio kitu kidogo. Atupange polepole, atupeleke hiyo maendeleo ni ikuje polepole. Ni vizuri mambo na manyumba tupingi, lakini angalie uchumi kwanza. Uchumi ndio mambo yote. Kama sisi watu wa chini, sisi uchumi ndio inatuumiza. Tupeleka watoto shule, hakuna free education, hakuna free medication, bei ya bidhaa ya chakula zimepanda, sasa kila kitu iko juu. Sasa asante sana mauno maonima aikari Kajiado
makierethera tu uria marataũko finance bill na tofauti ya finance bill na budget. Aingĩ ao makiuga kana mageciria finance bill nĩ ũhoro wĩgiĩ nyũmba iria aruti a wĩra megũkorwo makĩrengo 3%, koguo gũkoneka aingĩ ao matirataũko mũno finance bill nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩ, kando na kuga maoni mao ma nyũmba na gharama ya maisha kwambatĩra. Kuma Kitengela, kaunti ya Kajiado, Jokie Mwaro gwaku studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Christine maũno mawoni kuma kũrĩ aikari a mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado ũhoro wĩgiĩ mainie na mũtaratara kana mendekithia ma mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023-2024. No tũgũthiĩ na mbere kwamũkĩra mawoni kuma kũrĩ mũingĩ icigo-inĩ itiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ reke tũmũrĩke riboti ĩngĩ. Maabitha a ũrigitani kuma mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ matugĩrĩtie mũbango wa thirikari wa Linda Mama. Moigĩte mũbango ũyũ nĩ ũteithĩtie atumia aingĩ na njĩra ya kũmarũgamĩrĩra gharama ya marĩhi makĩheo ciana, ũndũ ũrĩa ũnyihĩtie ciĩko nyingĩ cia atumia kũgĩra ciana mĩciĩ rĩtana nĩrĩkĩtio kũrĩ atumia aritũ mathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ ũyũ nĩguo mateithĩke na motungata maya. Mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra arĩ mwena ũcio, reke tũnyitanĩre nake atũmenyithie maingĩ megiĩ ndeto ĩno. Francis, angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengio Mobi imoko ĩmwe ndĩragĩkwamũkĩra wega kuma gũkũ Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, noguo agĩkorwo ũgĩtarĩria nĩ mane atĩ mĩciĩko cia atumia gũkorwo magĩtanahĩrwo na ciana marĩ mũciĩ ũrĩa nĩ ũndũ ũrĩ na ũgwati mũno nĩ ikoretwo ikĩnyihĩte kumana na mũbango ũyũ wa Linda Mama, kuona atĩ atumia makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ na magakorwo makĩheo magatanahĩrwo na ciana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire magĩteithĩrĩrio nĩ arigitani muoroto-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ ona ciana iria magĩa ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, kuona nĩ ũndũ wĩna ũgwati makĩria mũno kuona mũtumia akĩgĩra mwana arĩ mũciĩ, nĩ tondũ no akorwo akĩnyitũkio nĩ thĩna ũmwe kana ũrĩa ũngĩ. No mũbango ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũngĩrĩtio na njĩra nene nĩ arigitani na makĩria a thibitarĩ cia andũ kĩũmbe, kuona kũndũ kũu atumia aingĩ kana andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩkĩũrĩra thĩinĩ wa thibitarĩ icio cia andũ kĩũmbe nĩgetha makorwo magĩteithĩka. Ndĩkĩrĩ na ũmwe wao haha rĩrĩa tũkorwo tũkĩaranĩria nake, hihi akorwo agĩtũtarĩria mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra na ũgĩkoretwo ũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩkũ, no wambie na rĩtwa hihi ũcoke ũtũtarĩrie mũtaratara ũyũ ũkoretwo ũgĩteithia atĩa nginyagia thibitarĩ cia andũ kĩũmbe. Thengio mũno, njĩtagwo ndagĩtarĩ Ndirango na ndutaga wĩra na thibitarĩ wa Good Hope wa Nyahururu. Ngwenda kwarĩria program ĩno ya Linda Mama ya thirikari na nĩ ikoretwo ĩrĩ ũguni harĩ atumia aingĩ mũno arĩa mbere-inĩ matahota gũkinya thibitarĩ na kũheo ciana nĩ ũndũ wa gharama nene ya ũrigitani. Ũngĩtuĩria mĩaka ĩyo ya hau kabere-inĩ, atumia aingĩ maraheagĩrwo ciana mũciĩ na matũmagĩra atumia metagwo wakunga kũmaciarithia. Atumia acio rĩngĩ ciana nĩ irakuaga kana ona mũtumia agakua nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa kũbreed. No through program ĩno ya Linda Mama ya thirikari nĩ ikoretwo ĩkĩguna makĩria ma atumia aingĩ mũno arĩa mbere-inĩ matangĩateithĩka. Koguo nĩ ngwenda kũ-encourage atumia mathiĩ na mbere gũtũmĩra program ĩno ya Linda Mama, nginya mathibitarĩ kĩũmbe ta Good Hope wa Nyahururu nĩ tũ-accept-aga kandi ĩyo ya Linda Mama nĩgetha atumia makorwo a kũgunĩka. Na hihi thĩinĩ wa kaunti-inĩ kana thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Laikipia West, namba ya atumia arĩa mareyandĩkithia na mũbango ũyũ ĩhana atĩa, nĩ irongerereka kana nĩ kũnyiha kana ĩhana atĩa? Thengio mũno, atumia arĩa mahũthĩra program ĩno ya Linda Mama makĩria atumia arĩa aritũ throughout the years, miaka nginya thaa ici harĩa tũkinyĩte, rate ya uptake nĩ nene gũkĩra mbere-inĩ. Koguo atumia aingĩ marakorwo makĩherwo ciana thibitarĩ tofauti na miaka ya mbere-inĩ rĩrĩa maheagĩrwo mĩciĩ na angĩ ona matihotaga gũkinya thibitarĩ-inĩ. Koguo ingĩenda kũria mũingĩ ũthiĩ na mbere kwĩyandĩkithia program ĩno ya Linda Mama nĩgetha akorwo makũgunĩka na maũteithio maya ma thirikari, na tondũ gũtirĩ kĩndũ marakĩrĩhio no gũka mũndũ akaheo mwana agacoka akainũka. Koguo mwana gũkorwo na thĩna ta cerebral palsy kana kĩ matingĩkorwo namo tondũ ũrigitani nĩ wa igũrũ. Na hihi tũkĩrĩkia no ũkorwo ũgĩtarĩria mwĩroreri kana mũtumia ũcio mogwati marĩa mangĩmũtũnga hihi hĩndĩ ĩrĩa aragĩa mwana atarĩ na akĩgĩra mũciĩ.
Thengio muno ukigera muciĩ kwĩ maũndũ mangĩ ũka ta mwana angĩkorwo ndana nderifo wega rĩngĩ agĩa ruo nĩ aikara mũno angĩka nderifo nĩ agĩa indo twĩtaga akina cerebral palsy ũguo angĩkorwo nĩ mũtumia araderivera muciĩ no abreed mũno nginya no atuĩke nginya wa kũruci muoyo wake nĩ ũndũ wa kũbreed koguo nĩ ũgwati mũno mũtumia akĩgĩra mwana muciĩ angĩkorwo tũre encourage andũ moke thibitarĩ onokorwo nĩ ta Good Hope kana kũrĩa kũngĩ Nyahururu nĩgetha akorwo wa kũgunĩka nĩ maũteithio macio ma Linda Mama nĩgetha ndagakorwo na mathĩna macio ma ikuũ itakinyanĩire. Thengio makeria Mobi no wagĩkorwo ũgĩigua nawe mwĩroreri wa Kameme TV mutumia ũrĩ hau ũratwĩrorera ũrĩ mũritũ nĩ wega gũkorwo ũkĩandĩkithia na Linda Mama nĩgetha ũgĩkorwo ũgĩteithĩka makĩria mũbango-inĩ ũcio wa thirikari nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ ona mũtũrĩre waku muoyo waku hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ kũgĩa mwana ũkĩrĩ ndũrĩ ũgwati-inĩ na nĩ ũndũ wa mahinda Mobi Kenya Benjoki mwarũkĩrwe mwena wa studio kuma gũkũ Nyahururu handũ-inĩ ya Kameme TV nĩnjĩtagwo Francis Mwangi wa wira kũrĩwe studio. Nĩ ngatho mũno makĩria Francis Mwangi wa wĩra nĩ ũndũ wa riboti yo kuma mwena ũcio wa Laikipia na nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũtũcagũra hau niho tũgũkorwo tũkĩhingira Ndurumeni Matuura-ini no ũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ ica ikuhĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na riboti makĩria thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ thiĩ na mbere gũtũcagũra. Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Rere kuratha fururi wothe wa Mugikuyu ugashangarara nario imereta itekete ukiumagaria mahiu tukoimagarania nawe uri imathiro riaku tutikumaga ikuhi muturire waku na kĩyo gĩaku tukaiyũkia twakinyũkania ikinya gwa ikinya nĩ tondũ ndũgũ itũ ĩmatĩtio na ĩkagĩa cama nĩ ngwatanĩro itũ